Kwiragwo gutire muthini muno utari na gia kuheana na gutire mutongu muno utangiheka kindu. Giki nikio kionereria gia thiguku ya Christmas ya mwaka uyu guku andu makiheana makiria kuri aria matari niguo guthakaria thiguku yao. Makiria matumia 500 a ndigwa kuma Nyeri kanitha-ini wa Bondeni PCA ni magite na ihinda ria gucokanirira kuhoya na gucokeria Ngai ngatho igongona riria rigeneirwo ni mutungatiri umwe kuma America uria hamwe na andu angi a wendi mwega kuma Ruraya mokire hamwe mwaka wa 2011 na gwetha njira cia gukiria miturire ya atumia aya ndigwa o hamwe na gwakira nyumba aria akundekanira gatagati-ini kao. Tondu Fanta ndimwitaga maitu tondu guti mundu ngiahotire kundeithia ona mwana wakwa ningikenaga etana ninjukaga tondu tukaga kugira ciguku tugiceherekagira ile nyumba na kiumba kia nguku na ni hotete gukinyukia ikinya na ngera mwathani thengio ndina nguku nyingi hotete kureithia ati ona riu mungiuka ni mukona wira uria pastor Wanjikwa turutagira na tugakena muno ucemania na kuhoyaga kaingi ni gatagata-ini kao ni tuonire amwe mena thina matie na nyumba cia guikara aria angi ona matie na income gutie kindu mangita kiao tukiambiriria ri projects ya kumakira nyumba. O mutumia ni inukitie kamondo kari na gia kurugira nyumba yake hamwe na ageni ihinda-ini riri ria thiguku. Wa mucumari wa ifati na wa mbao othe matunganite mucii kwa Agnes Nyambura itura-ini ria Gakurwe Kiria-ini Murang'a gutigirira ni agia na giikaro kieru thutha wa kiria araikaraga gutharario ni mbura nene iria ikoretwo ikiura. Wanjiku wa andu akuru murugamiriri wa gikundi gia kurumbuiania na andu akuru gia Purity niwe urehete andu aya hamwe niguo marugamiria Nyambura nyumba uria ni mutumia wa ndigwa. Ndaigua gwikenera ngimenyaga atiriri riu ni gucoka gukoma handu hega itakurirwo na ningi maundu makwa ni makwagirira ngite haha ni undu wa mutumia umwe aronekire na thina tondu kurari na ihinda ria mbura na mutumia ucio ni auragirwo muno mugakora mucii wa mundu ugathi kuria warereirwo kuria waciareirwo ndungiingira na ndungienda kumenya uria kuhana no riria wacoka warora kuria uraikara no uraikara right next to that person riu ni gwenda kwira andu tigai kurekereria cieri. Akuru kuma wodi ya Gitaru Kabete Kiambu ni mahetwo teithio wa irio kuma kuri MCA wa guthukio Jane Thogora. Riri ni ihinda rimarathimite kuona aingi ao maugite matirari na mwihoko wa gukungwira thiguku ino ni undu wa mihuko yao gukundera guku makiuria thirikari kumongerera kigina kiria maheagwo mwisho wa mweri. Itura-ini ria Kibathi Nyandarua akuru mehumbite miringiti iria mahetwo gatagati-ini ka indo ingi ni mumbunge wa Nyandarua Faith Gitau magikenerera thiguku ino. Akena muno tauga murathimwo na mwongererwo ingi citikirire nigetha mwanage cia kuheana tondu utarire urikiana ki. Ciiko ta ici cia kugayana kiria mundu ari nakio no ri ungi ni cithererukitie thiguku ya aria mamukirite no makiria aria maheanite. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kenyugo Mwaura.